as we open these offices. Ni uruguria uri utongoretio ni mumbunge wa Thika Alice Ng'ang'a eri Aikari Thika makiguneka kumana na urugurio wa wabici ya mabitha borithi iria ciakĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Thika. Gũkũ ningĩ makiguneka na urugurio wa ceceni-inĩ ya mabitha borithi ĩrĩa yakĩtwo barabara-inĩ ya General KAGO. But Father, we thank you God because of this. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Kiambu ũndũ ũmwe na University ya MKU rĩu kagwetwo ta ũndũ gũteithĩrĩria hanene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri warĩa maikaraga hakuhĩ na haha makĩria arutwo a University wa MKU. Don't take it for granted since this will help us curb so many insecurity cases. For example, here most of the students suffer a lot because their phones are being snatched by the border people. This police post should be maybe used to solve the issue of criminality within the Thika environment. But the police post should not be used maybe to harass the students. Kũringana na mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, taũni-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩikaro kĩa namba nene ya arutwo arĩa mathomagĩra mathukuru-inĩ maingĩ marĩa marĩ gũkũ rĩu gũkĩgĩa na bata mũnene wa kũmagitĩra mahinda-inĩ me mothe. Zile viwanda ziko hapa Thika mjini. If they give back, if they agree to give back, it will be a very meaningful thing. Na sio hapa tu Thika mjini, tumeona Kiganjo imekuwa town kubwa, Makongeni ni town nyingine kubwa. So when you are giving, just choose. Either uingie maneno ya mashule, uingie maneno ya maji kutatulia watu, ama sewerage system, ama hizi magari za askari ambao zimeharibika, kujeni tuzinunulie mainjini zingine. Kũringana na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Paminas Kioi, kwagĩrithio kwa mĩikarĩre ya mabitha borithi na ceceni iria marutagĩra wĩra nĩ ikinya rĩkũhũthia mĩrutĩre yao ya wĩra, ũguo magĩkinyanĩria motungata mao na ũhũthũ. Sitaki kusikia kwamba watoto wa university wanakuwa harassed. Sinjoarete hapa kunja kutafuta mambimbi na mapwana, mnapata vizuri, ni mwalete hapa kufanyia wananchi so hiyo nawapea onyo mapema. Mwenini wake munini wa Chancellor University wa MKU Professor Deogracius Jaganyi ni agwetete weruteri wa thukuru eno makeria harĩ gũtigĩrĩra ũgitĩri ni wagacĩrithio taũni-inĩ ĩno na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie thukuru ũyũ. This facility is the 4th PPP initiative within the neighborhood which allow MKQ to work closely and jointly with the national and county government to foster community welfare. The other 3 initiatives include the Mount Kenya Thika Level 5 Hospital PPP project, the MKU Thika High School PPP project. Hadi ni Akabeme TV, retorako ni Bataru wa Mwagi.